Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Samido riu ni aronekana ta coketie maruru gatagati ka atimia ake Edith Ritu na Karen Nyamu. Maundu maya monekanite thutha wa thiku nini kuria Samido aragikorirwo akiumburira muthoni wa Kirubate ni matiganire na Karen Nyamu. Maundu macio makionekana ta marare tu ma maheni ona hindi ni urakorirwo akirekereria a video ironekana ta irageria kuorota mundu fulani ndi arakorirwo akiaria ndeto ciegie boyfriend ya mundu gukorwo akiyo akionekana ta araingirira mundu ucio. Ndeto iragikorwo igituthura miario guku nenda-ini. Ndiye msichana mwingine alitaka kujiua ati boyfriend amemkataa. Sasa nugu imekukataa we kwenda hiyo ni kitu ya kujiua. Sasa ng'ombe hiyo ni Nyamu nake mwena wake gukorwo akirekereria tu video aigireire mundurume maguru, mundurume uri orekuirwo ni Samido. Na video ino ya Eddie yukite orire Banesorani mwena wake arakoretwo akiaria agitara goat wife akimera ati matigatinde makibishana na side chick cia athuri ao no ma make sure ati ni mamba kweguta makeiga keheri na matwika girlfriend cia their husbands. Eddie aronekanire gupost miario iyo yake orire Karen akoretwo agigipost to video tatu udagikwira akaigirira mundurume fulani ciero ciake. Mundurume uria fans maretikia ati ni Samido. Fans magithiaga na mbere kuga ati ni makoretwo makiona eri acio nio Nyamu na Samido muingi-ini kana nja wa social media, na koguo eri acio ni gwitwo maretwo guku social media ati ni magitiganite. Ni ndeto ciagikorwo igiterefo guku nenda cia ukinyaniria ndigutici terefa makiria hau gucikinyia hau. Make sure ni wa turn on your notification wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu. Tucemanie na wa next one.